Theophilus TV, Murata wa Ngai. Magogona maru maturaga makugirikagia Ngai witu nitundamaharagania nindamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Ngomongo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondu maya maitho nomo megũkorwo makiona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araikaku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro, Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa keri kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Muri anyite ũgeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima. Hoka o thakame na o
Ahibirania 4 makuharĩrĩirie igongona rĩrĩ. Ũru ũkĩrekererio thĩ, riri ũrĩa ũgũkorwo igũrũ rĩaku nĩguo gũtoria ũru ũrĩa ũrekereirio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Wĩ mũtugino wĩ mwagĩrĩru Ngai, nĩ twakanja magongona mothe, nĩ ndamaharagania magongona marutirwo nĩ andũ arĩa tũtoĩ arĩa metaga mau magongona maitire bũrũri-inĩ wa Kenya, magongona moru matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ, nĩ ndamaharagania, nĩ ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesũ Kristo. Ni mweri 3 mwaka uyu wa 2023 kuria itũra-inĩ rĩa Gomongo Marũrũi, kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Gomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araikaku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro. Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya, na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa 2 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe.
Kĩhĩmbĩrania magongona moru matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ nĩ tũndamaharagania nĩ ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Nĩ mweri 3 mwaka ũyũ wa 2023 kũrĩa itũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro, Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ũgoka tene nĩ tondũ igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Tũragwĩtĩra igongona rĩa monthly prayers rĩrĩa tũgakorwo tarĩki 3 mweri wa 2 kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Marũrũi. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Mũrĩ anyite ũgeni inyuothe na Ngai witũ aromũrathima. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Jesu araukie ubete thikutatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcibi wake, ingĩnyitio ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki.
uthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia uthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova.
rucini rwa umuthi twina thayo wa Ngai kahonokia na kumenyerera nundu ucio ngagitua itua rega na itua rirumu kuhithanio ria kunyitithanio nake ni tondu mutheru na ni Ngai muiguaga na ni Ngai kuga na gwika ni Ngai ucenjagia na akagarura guo ni kaba kumwihoka ni kaba kumweterera na kumucũthĩrĩria mahinda-inĩ marĩ mothe ni tondu ni Ngai mutheru ni Ngai muiguaga. Geto Pastor Dan Karanja wa Theophilus Church itora ria Naikuru gatungatĩra Ngai ndĩna ũtheru na ũthingu na ũrĩa wĩ wama nĩgetha Ngai twaguũranĩrio ngaheo muoyo wa tene na tene na nĩ ũndũ ũcio ngakĩrirĩria gũtũũra wega-inĩ wake ngĩrirĩria gũtũũra ũtugi-inĩ wake ngĩmenya na ngĩtaũkwo gũtungatĩra Ngai ti gwa tũhũ na kũmambia Ngai ti wĩra wa tũhũ. Ũguo nĩ kũrĩ na kĩrĩa Ngai witũ atwĩrĩire na thagathagĩte na harĩrĩirie nĩ tondũ witũ. Ũguo ngwendaga tũhoerwo nĩ ndungata ya Ngai haha ũguo na atũgeithie acoke atũhoere nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere ndagĩka iria Ngai witũ egũtwĩhokera nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũtwĩka maũndũ mega nĩ tondũ mũtugi. Karibu Mwathani arogocwo. Amen. Uko mzima? Niko mzima na Yesu. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Tukwĩrĩga last year. Last year. No Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa gũtũkinyanĩria mahinda maya. Amen. Nĩ ũtugi wake. Karibu sana mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Theophilus TV. Njĩtagwo Pastor Caro, nĩ honokete rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Kristo ni mwathani na mhonokia wa ngoro yakwa. Amenitenda mema na niko na furaha ya Bwana asubuhi ya leo kwa sababu ya kutukushanisha mara nyingine na sifa na utukufu zikaweze kumrejea. Ketuhoe nigetha twambĩrĩrie tabarĩra itũ ya thigari cia Jehova na nĩnjũĩ nĩ ũkũrathimwo nĩ ngũrathimwo nĩtũkũrathimwo hamwe. Amen. Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ ndagũtĩa na ndakwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Thengiũ nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku na tha ciaku Mwathani. Nĩ twagũtĩa na twakwĩnyihĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi na mũigua tha. Thengiũ nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tuoka nĩ ũndũ wa tabarĩra ya thigari cia Jehova. Twagwĩta Mwathani Ngai ũtuĩka wa gũthamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo na mwĩroreri witũ Mwathani Ngai arĩa othe maratwĩrorera kũrĩa guothe mũndũ arĩ Mwathani Ngai witũ tuĩka wa kũrathimwo nĩwe Ngai ona kuonekanĩrwo nĩwe Ngai. Twagũtĩa na twagoca rĩĩtwa rĩaku itheru Mwathani ona arĩa twĩna studio Mwathani Ngai me moko-inĩ maku Ngai. Tabarĩra ĩno ĩ moko-inĩ maku Mwathani Ngai witũ tũtongorie no tũrĩithie no twarĩrie nĩ tondũ wĩ Ngai. Twerekereria na kũrĩ we ngĩtheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo ndakĩrigicĩria mwaki wa Roho Mũtheru na gũgĩtigithũkania na ũru wothe Ngai thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twambararia rĩĩtwa rĩaku. Amũkĩra ũgoci wothe nĩ waku Mwathani Ngai ona gũtũrehe hamwe nĩ tha ciaku Mwathani. Rĩĩtwa rĩaku rĩ rwambarara na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndetikia na ndacokia ngatho. Amen. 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 Ngai wa mrathime amwende na mwĩke maũndũ mega. Karibuni sana wewe mwena-inĩ wa YouTube, wewe mwena-inĩ wa Facebook, wewe mwena-inĩ wa Theophilus TV. Rathimwo mũno nĩ Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega na mũtũrie wega-inĩ wake nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mũtugi na Ngai witũ nĩ mwega. Pastor Caro mtari yako rwate Mutaria nĩ kwega twĩna thayũ wa Ngai. Amen. No ndĩratungatĩra Ngai na gũthagathaga kanitha wa Ngai. Amen. Na gũthambia kanitha wa Ngai. Nĩguo ndĩraũthambia na maĩ na thabuni no ndĩraũthambia na kiugo kĩa Ngai o ta ũrĩa maandĩko maratwĩra. Na Ngai nĩ mwega tuonete Ngai agĩtwarana na ithuĩ na mwĩhokeku na tũkagoca rĩĩtwa rĩake. Amen. Amen. Ngai akũrathime. Amen. Kwenda na gwĩka maũndũ mega na mũtũrie wega-inĩ wake. Amen. Nĩ kaba kũruta wĩra ũrĩa wĩtĩirwo. Nĩguo. Tondũ ũngĩruta ũrĩa ũtetĩtwo rĩ na ũrĩa ũterĩtwo rĩ ũkoragĩra waruta wĩra no hatirĩ na mũcara. Nĩguo. Mũthĩ ũngĩthiĩ ũrike kambuni-inĩ na wambĩrĩrie kũruta wĩra ũtowĩyo
ukuruta wira no mwisho wa mweri kana muthe at the end of the day arenge makinegerwo kindu ri mwetondu ikaine na gutiri mundu kuriyo tonye uria wihokeirwo ndu-ini ucio ri wikoragirira waruta wira watu no kaino koro no ngenaga ndira ndiraruta wira wa Ngai especially ukaruta wira uria Ngai witu agwiteire tondu atungatiri mekwenje na thejeri mekwenje na andu acio the mekuo o mithemba yothe no the mari nyumba-ini ya Ngai uriko ya Ngai uyu no kiuke Ngai kiuga ati mahinda mamarigerio ni kuri makauga mwathani tukihonanagia na ritwa ria mwathani itumumu ciagitwo kihoyaga itumumu ikona na itaigua ikaigua na aria mateguthie magathie no the twekana ritwa rio riaku uga akamera ati inyuĩ thiĩ-inĩ ndiamu ona marutĩte ciama na morirũ ũguo rĩ reke tũrute wĩra na to wĩra tu wĩra ũrĩa wathĩrĩirwo ũrute tũrũgame ithenya-inĩ rĩrĩa twathĩrĩirwo nĩ kũrĩrũgama na twĩke ũrĩa tũbatiĩ gũkorwo tũgĩka tondũ kĩheo Pastor Carol nĩ muoyo kĩheo nĩ muoyo na wothe gũtũũria ũtheru no thĩ kĩheo kĩu nĩ agakĩamũkĩra na nĩ erĩkagwo maũndũ mega na agatirĩrwo na njĩra nene na njĩra ya magegania nĩ Ngai ũyũ witũ ũguo ti wĩra wa tũhũ gũtungatĩra Ngai na kũmathia Ngai na kwĩyohithania na Ngai ũguo nĩ kũrĩ na kĩndũ kĩu kĩa mwanya mahinda marĩa mũndũ ũcio ehotha ũndũ-inĩ ũcio wa kũmathi na gũtungatĩra Ngai ũyũ witũ ithuĩ twĩna thayũ na ikuru no tũragucagucia Ngai witũ na kũnenehia rĩtwa rĩa Ngai na kwambararia rĩtwa rĩa Ngai ũyũ witũ tũrĩ mũtheru na nĩ mwagĩrĩru. Thank you so much. Karibu sana. Asante sana. Ũtwĩre kũrĩa tũrambĩrĩria thomire kiugo kĩa Ngai kĩa Pastor Carol ndaigua yaka ngoro yakwa na no wega giko in Psalms 144 thaburia ya igana rĩa 44 ndaigua kĩarathima ngoro yakwa na njĩra nene na njĩra ya magegania na ngakĩmenya atĩ gatagatĩ-inĩ wa maũndũ marĩa mothe mangĩkorwo makĩario kana magĩkwo ũyũ nĩ mũndũ warĩ mbara-inĩ na thutha wa gũkorwo arĩ mbara-inĩ nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai witũ amwĩkĩire arĩ mũthamaki. Ngai witũ nĩ amũheire ũhotani na mahinda marĩa aheirwo ũhotani hau mũthamaki ũyũ acokeria Ngai ngatho tondũ wa kũmũhe ũhotani gatagatĩ ya kũrĩa auma kana gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa ekũnyitĩtwo thĩinĩ wamo. Nĩnjũĩ no tũcoke harĩ ĩmwe no niĩ nĩngwendaga harĩ 11 kiugo kĩa Ngai kĩranjĩra atĩrĩrĩ verse number 11 honokia kuma harĩ thũ ciakwa itarĩ tha ndeithũra kuma moko-inĩ ma ndũrĩrĩ tũnua twacio twaragia o mahenu na ihenanagia ona ciĩhĩtĩte ihenanagia ona ciĩhĩtĩte vacio ningĩ ndĩnayo haha ĩranjĩra atĩrĩrĩ kĩnyitũkie ũndeithũre nyitũkia ũndeithũre ũguo ũrabatara kũnyitwo nĩ Ngai nĩgetha agũteithũre nyume moko-inĩ ma andũ aya a kũngĩ ũguo arĩ moko-inĩ ma andũ a kũngĩ tũnua twao twaragia ũhoro ũrĩa ũtarĩ kuo na kuo guoko kwao kwa ũrĩo rĩ no kũrĩa kwa ũrongo. Ngai witũ angĩra ũtũteithie na atũhe ũhotani ũrĩa wagĩrĩire na atũthare na atũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩekaga maya mothe na nĩ atwaranagĩria andũ arĩa metanĩtio nake. No nyende twarĩrie ngoro ya Pastor Carol ĩraigua rũcinĩ rwa ũmbothi
ndikio hoine kire itari ndiraelewa ni kioro kia muthemba uriko ndeirimaini o tariria Daudi aragia horo wari ko ndari irimaini aikitwo irimaini riyurite muro na maida maria ndageragia kuma no guteretha ndateretha ngacoka irimaini riko irimaini riu ni kuri ngoro in a such situation rucini rwa muthenya wa umuthi na ihwa riake riarugamitie ni kinyitukie undeithore tondu raigua haria ri nyitukitio ni kindu itangihota gwitigithukania with my strength na hinya wake ndangihota hinya wakwa ndingihota with my experience ndingihota githomo giakwa ndingihota andu aitu matingihota oguo wina situation utangihota kwiruta ona utangirutwo nemu ni karuo kare mundu ugaga atiriri Pastor Carol thina wakwa ri ni kuhota ni no ndi uremo ndi ndani ona Carol no auremo no ni kuri umwe uria tugukwirithania na tukumenyithanie nake rucini rwa muthenya wa umuthi ngai ucio ndaremagwo ni ucio ndahotagwo uguo aria mekumwihoka na aria mekumucuthiriria na aria mekwinyitithania nake we ni ekumeka maundu manene niguo ona maundu ma magegania tondu ngai witu ni mutugi na ni mwagiriru ngai witu agirotuteithia na tohotithia ni ndiui muthikiriria we situation ni ya githemba kiriko kiu urageria kuga ndeithura hithe-ini wake ndutai ruo-ini ruu ndutai maithori-ini maya ndutai kĩeha-inĩ gĩkĩ no karemwo kana ũkaga mũndũ ũngĩgũteithĩrĩria no tuoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ Ngai mũrata ũtahana arĩa angĩ mũini atĩ na mũrata tahana arĩa angĩ nake nĩanjũĩ rĩrĩa itamũĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro ikamũtiga nginya Ngai mathĩ nĩahete kĩndũ kĩa kĩgoro nakĩo nĩ kĩrĩa Zakayo kuoerwo mehia nĩ kĩndũ kĩega kũrĩ thahabu na kũrĩ betha Mwathani arotuteithia ati rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra we nĩanyonirie njĩra ya muoyo akĩhe roho kĩmũrĩ kĩega ikamũtiga nginya Ngai mathĩ atĩ rĩrĩa ndatũire hĩtĩtie njĩra we nĩanyonirie njĩra na akĩhe roho na to roho ũguo kĩmũrĩ kĩega ũguo nĩ roho ũrakũmũrĩke nĩ roho ũrĩ ũtheri ũrakuonereria njĩra harĩa ũrathiagĩra hega tuma ũguo wamũkĩra Ngai ũyũ witũ kana wĩũhithania nake he gives you a new direction agagũteithĩrĩria ũkoya kamwerekera kangĩ kerũ no kaingĩra ũndũ-inĩ ũngĩ wa mwanya ũguo kaba kwĩhoka Ngai kaba gweterera Ngai kaba gucũthĩrĩria Ngai ũyũ witũ Pastor Carol nĩguo Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku nĩ tondũ rĩrĩa rĩothe twakinya handũ tukona gũtirĩ ũgĩ witũ ũngĩhota gũtũhonokia gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtũhonokia na hau nĩho Ngai endaga tũkinye nĩgetha tũmwĩhoke arĩ we na tũmũcũthĩrĩrie arĩ we rĩrĩa wĩ hau gakona-inĩ ũrona gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere ũkagerio nĩ watwĩra ũhoro wa Daudi rĩrĩa arĩ irima-inĩ nĩageretie atĩ ndageretie kwĩruta nĩageretie mũno kwĩruta irima-inĩ rĩu na njĩra nĩ nyingĩ mũno cia kũgeria maũndũ rĩrĩa mũndũ akorwo nĩ mũnyite mĩgwate nĩageragia maũndũ maingĩ mũno no maũndũ mau mothe mageka atĩa ũgakora nĩ magwatumana nĩ mabĩri no ũgakinya mũico ũkauga rĩu niĩ tondũ haha ndĩrona Daudi rĩuga rĩu niĩ we Ngai no ũngĩnjĩka atĩa no ũngĩhonokia ndunyũkithia kũrĩ magego ma njũĩ ndunyũkithia kũrĩ njera ĩno njikĩtio
thiini wayo unjohore na hatire mundu ungi ndirikanaga mandiko ndirathoma thiini wa Hebrews Jesu Kristo akiuga atiriri niguo kiugo kia Ngai kirauga thiini wa Ibrania na onake ni akinyite hau ni akinyite hau na akiona gutire mundu ungi ungimuhonokia tiga Ngai we mwenewe na akiririra Ngai thiini wa chapter 5 of Hebrews Ibrania chapter 5 thiini wa Hebrews chapter 5 kiugo kia Ngai kirauga atiri verse 7 at during the days of Jesus life on earth at riria ari guku thi he offered up prayers and petitions with loud cries and tears to the one who could save him from death, and he was heard because of reverent submission. Ate ucio o matuko maria atuire ari o mwiri ni ahoire na agithaitha Ngai agikaya na agitaga maitho owe ungihota kumuhonokia amurute gikuini agikiguo tondu ni amwitigirite akamutia kuo kiria tungika ni atia mundu ugwitigira Ngai ri mundu ugwikara no thingu no theru no horo wa mari mundu uyu ukumenya hatire handu hangi uteithio ngima tondu ni Jesu Kristo na ari mwana wa Ngai na ari Ngai no ni akaira na maithori oria tungihota kumuhonokia tondu gutiri ungi no one else na tondu tureroke turumirire makinya ma Jesu Kristo uguo niguo twagirirwo gwika rira twekora tunyititwo migwate kumenya hatire mundu ungi tiga Ngai ugutuhonokia na mundu na tukairwo atiriri ati akimuigua ni aiguirwo ni ithe ni undu wake wakumukaira na kumenya we no honokio na kumenya no we no hono na ni amutia submission ya mutia na kuoguo ihoya riake rigikatia rikiiguo na gituika wa kuhonokio kwiri mo turatengerera maundu maingi muno ma guku thi ni amwitigirite na akamutia ni amwitigirite Ngai na ari ithe na akamutia nake Ngai ndagire kumuigua kugo tungitigira Ngai na tutie Ngai tutikarore mauteithio maundu-ini mangi no we niwe mundu wa mbere niwe Ngai uria twagiriire gutengerera option tutigane na ma option B na C na D na E nginya Z ciekuo otugetha ke handu ha gwika atia mundu ungi tuteithura no twacuthiriria Ngai niwe gututeithura maundu-ini mothe maria turagerera tondu maundu ni maingi na nduru kurio maundu maragerera maritu no twacuthiriria Ngai no egutuhonokia kiugo kia Ngai kiaje Pastor Ka tugicoka haria verse number 1 ya Thaburi 144 tugicoka verse number 1 gwiciria itumi giki nikio Jesu Kristo arugamirie nigetha honokio ni ithe tondu Daudi arauga atiriri Jehova arogatho Jehova arogatho owe ndumba yakwa yake yaihiga owe uria umenyithagia moko makwa muruire wa bara ciakwa muruire wa bara ciara ciakwa agakiruta ndathano ati Jehova ucio aroturagathago na ngararagi ucio ndumba yakwa yaihiga owe umenyithagia niguo kiugo kia Ngai kiranjira bacio ningi ndina yanja ati mwathani owe mumenyereri arogocwo tondu niwe mumenyere niwe mumenyagire niwe mureithagia niwe mugitagire na kamuhonokia arogocwo we urambararia na gutia Ngai uri
umukui ugereka mumuyukitie na njira ihana ati tondu wa mukua no muyukie ariwe muhonokie iguru ya muturire waku ni kuri nondu wa mwanya kaiwe gugwikira ni kuri nondu tari wa kawaida kaiwe kuhikia ni kuri maundu mangi mari na ngurani kana mari na tofauti kaiwe gutigira ni amahinge iguru riako na iguru riako na nukumumenya nondu ungi mweru tondu no igwa rauga ati niwo wogo mwikite atia umurutite niwe umurutite akakwiguuriria na athia gikwiguuriragiria na njiregi ukamumenya na njiregi ati owe uturutaga murwire wa bara uguo ri ndioi na wedui ona gutorania gwaku Karo gitumi kia ume thireni ure wari thiini waguo no torania tondu kuri wagereire marito gukira na ndahotire na kuri wagereire mari mahuthu kuri mari wagereire na still nake ndahotire uguo no to buy our strength tinya witu no ni hinya wa ithe uria wi iguru muno uria toranagiria andu ake uria hithaga andu ake uria menyagirira andu ake wihuka Ngai uyu kanitha wa Ngai tuoka gukwira ni kuri uria rwagirira andu ake bara ati ucio ni urutaga mundu kuru Daudi arauga atiri owe udutaga kuru wa bara na uharanagiria guthie itaine agakuhaririria nigetha wingire itaine umuthi jeshi tukiuga ni guthie bara president wa bururi ucio wa Kenya no ngina akorwo ebangite na mabangite amenya andu marabatara indo ciganona amakaguriro makaigirwo ha uguo maticoka miuko yao ati tukagure nguo citu cia guthie bara tukagure irio twithia tukiriaga ni thirikari iramenya ni ithu twa mutuma mwena indo ciothe uguo niguo Ngai witu eka bara uyo thi uraingira thiini wayo uruo wothe uraingira thiini waguo rugendo ruothe urarwambiriria mwambaniriria na Ngai agutumaga with the resources niguo ni kio muinu arboina gatirere akihe roho iria ndatuire hetitie njira ri ndahetitie to ndari thiini wakwa no riria nguhiriirie akihe roho naguo roho cio gituika kimuri ria kumuriki uguo njiro iria ngugera ndiragera bara cia matuinde ndiragera cia gukuthi ndiacemania na raika to ndahonoka tene yo turicera na uguku tene no marika Gabriel ni Karo na Pro nake na kero muraika uri ungi aca ononoke bado uri ona Pro bado uri ona Karo o Pro ro ucio njiraga thimu yako hana hende hana TV ariyo kundu kuriku ona wahonoka no mwicemania nake ona ugerere kuno mwitungana na andu acio agithemba riothe uguo kiria mundu ekaga stay closer to him ikaro kuhiririe Ngai uyu nake ni ari gwika maundu manene niwe muruimba mutwihiga riaku mwire tiriri ati mwathani we niwe nduba yakwa ya ihiga niwe ni ndatu mwihoko wakwa you are the source of my strength ati umuthi Pastor Karo ungimenya haria muthi yakwenja kana haria mutahagia mai handu hau ni mumamenya ni muhamenyagirira muno Uito ni kware gathima na ndaneana rugano rugino muthi ukari oku na kageririe guthikwo gakigeria gwikwo atia mundu ucio tokari mugunda-ini wake rutera-ini rwa mugunda muhaka-ini akigeria kuiriga mutigatahe mai no tondu mai ti make ni mangai onake ndoi social ona gutiri social gathima kau ngino muthi uyu na ni ndagakora hau na mami magakorire hau uguo ngino muthi ukari oha kari hau na njuire ingi ciothe ni ciahũaga no hau ona kware ririku ndugiakorire mai mahau meha mahiũ na ndugiakorire mahũite ona matianyihanyihaga rĩu kĩrĩa gekire rĩ tondu nikanyamũ gatangĩhingĩrĩrĩka rĩ ũguo nĩ mũgethere gabaibũ ũguo aciari mokire maigatũrĩra gabaibũ maikaingĩria gabaibũ ũguo atĩ woka rĩ mai mathereraga ihiga-inĩ tene rĩu gathondekerwo gabaibũ goka ũguo rĩu mai maroka na gabaibũ gatahĩria ha woka na mũtũngi waku ũkaigĩra hau ũgataha ũkaigĩra mũtũngi ũgethiĩ ũgatigana macio mangĩ magĩitĩka marauma na thĩ kũndũ mũndũ atoĩ ona kũndũ tangĩhota kũheana rũgano uguo ri
Ngai angĩgũthondekera kasosi gake ohoro wa mania kiria Ngai twathondeka gĩtingĩninwo nĩ mũndũ gĩtingĩninwo ucio mwambĩrĩria wĩra mwega Pastor Karo no wĩra ũgakũrĩkĩrĩria ũguo reke tutige kũmakio kana kuona ta tũhingĩrĩirio kana kuona ta tũkinyire mũico reke tumenye Ngai ũrĩa wagwĩtire Pastor Karo ka thiĩ ũgatungate harĩ Ngai ũcio ndacenjetie Ngai ũcio ndagarũrũkĩte ona kwaritũha Ngai ũcio ndarĩ aracenjia kasos kau gathima kau gatiacenjagia ona kwara rĩrĩkũ ona iria ingĩ ciahũa maĩ akora ng'ombe ciothe irarehwo na ona cinyue itũra rĩgima ona mũtahe itũra rĩgima rĩothe ya mũmbi gatiahũaga na rĩu ũgũka gũtaha gũtirĩ hĩndĩ akaga maĩ tondũ gĩthima kĩa Ngai na ithuĩ tũkorwo connected rĩu kĩrĩa gĩabataranagia maĩ maya matigũkora mũciĩ hena gathima no matigũkora mũciĩ nĩ ũikũrũke ũthiĩ gathima-inĩ na nĩ handũ hakorwo bani tondũ nĩ kĩvalley ũguo mũraikũrũka kuma kũrĩa rũgongo na ũrĩa maikũrũke mũcemanie kũ mũcemanie harĩa kĩanda ũguo harĩ ona mĩnoga tondũ ĩkorwo nĩ ũrabatara maĩ nĩ ikũrũke ũmatitike wamba kwenda nguo ũkohũrĩre hau no matikũhũa no nginya ũrĩ inoga kwambatia nguo na gũtirĩ ũguo gũtirĩ tondũ ona mũndũ kĩrĩa Daudi akiuga tendũrani warĩ no nginya hena mathaithano tũrĩa tũigua Jesu Kristo nĩ gũthaithana nĩ kũhoya na rĩu kĩrĩa kanitha ngwĩciria nĩ ũhoro wa kũhoya gũthaithana mũndũ arona kĩ nĩ ũhoro wa mĩnoga na kĩ na gũtirĩ mahoya nĩ mĩnoga kũmatha Ngai no nginya gũtirĩ ũndũ ũkaga raithi tondũ kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Jeremiah 29:13 ĩrauga atĩrĩrĩ seek the Lord with all your heart and you shall find him kũmatha mũcarie mũkaĩre na ngoro yothe na nĩ ũkũmuona na kumwatha rĩrĩ ti therũ no tũgũrauga atĩ karũĩko no guikũrũka no ũcoke ta imagine rĩ ũcoke wambatĩtie mũtũngi ũcoke wĩna nguo ũkũhũraga na kũu wambatĩtie karĩma kau no ũkũnoga ĩni no ũhoro mwega thutha wa mĩnoga mũndũ nĩathiaga akahurũka wega akanyotoka tondũ tauma na maĩ nĩ wagĩ gũciuma na gĩko nĩ ciathera na maũndũ marĩa mangĩ ũguo let us tutue matua makũmweterera makũmwĩhoka makũmũcũthĩrĩria tondũ mwĩhokeku rĩrĩa ũranyitanĩra na ithuĩ twĩ thaburia igana rĩa 44 na tũkwambĩrĩria mũhari wa 11 na rĩu twacokanyithie mũhari wa mbere na nĩ njĩnga witũ nĩ gũkũrathima na nĩ egũgĩka maũndũ mega ũrũgamĩtie ihoya ũkamwĩra kĩnyitũkie ũndeithũre nyume moko-inĩ ma andũ aya akũngĩ ũguo nĩ andũ ageni manyitĩte mũndũ nĩ andũ matarĩ yao nĩ andũ matarĩ na tha nĩ andũ gũtambũranga nĩ marenda gũtambũranga na nĩ njĩnga witũ nĩ gũkũrathima reke tu tũthiĩ break ya ndagĩka ta igĩrĩ ũguo tũcoke tũcokererie tondũ ona cihandĩte thaa igĩrĩ ĩtigĩtie ndagĩka ĩmwe na nĩ njĩnga witũ nĩ gũtũrathima. Thank you so much. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ogona mwaru matũraga makũgirĩkagia Ngai witũ nĩ tũndamaharagania nĩ ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Nĩ mweri ithatũ mwaka ũyũ wa 2023 kũrĩa itũra-inĩ rĩa Ngomongo Marũrũi kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Ngomongo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani
tondu maya maitho no mo megukorwo makiona matu maya no mo megukorwo makiigua mukayo wa raikaku magiuka moigiriirie na mugambo wa coro Ngai urotuhitha no twike kihingo kirumu iguru ria muturire witu. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona riri ritu rikambiriria thaa 2 cia rucini. Ngai uroreka kirinde giki giothe kihonokere moko-ini maya na wake kihingo kirumu iguru ria atumia aya na iguru ria thuri aya na anake na iretu na ciana nyinyi kihingo kirumu ya kuingirirwo ni mbeũ cia ũhonoki. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa 2 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maundu maria mekikaga thiini wa family-ini ici matari ma kugocithia Ngai wa iguru maroho maya mothe ni ndamakiria muri anyite ugeni inyuothe na Ngai witu aromurathima. Theophilus TV Murata wa Ngai. Jehovah no hota yore hinya moige. Hallelujah. Negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie munene waita niwende hokera negeretie nenemeto negeretie nenemeto negeretie nenemeto munene waita niwende hokera kiroiga gutire muti wa bara uthondeketo iguru riakwa ukahotana burui bara nduira mbareno njira imwe ugacihurunja na njira mugwanja munene waita niwe ndehokera negeretie
Thank you so much. May the Lord bless you and do you good. Aiwa muamurathime na mwike maundu mega ni tondu ni mutheru na ni Ngai muiguatha na ni Ngai wa magegania maundu-ini mari mothe kurera mamwihokana makamweterera we uranyitanira na ithuĩ thiini wa Theophilus TV murata wa Ngai tabarĩra nĩ ya thigari cia Jehova ĩrĩa gũkinyagĩra o mũthenya wa Jumamothi kuma thaa ĩmwe nginya thaa ithatũ na tũgagĩtĩa Ngai nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na tũkambararia Ngai witũ nĩ tondũ nĩ mũtheru na nĩ tondũ nĩ mwagĩrĩru na nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ marĩ mothe na twĩ thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thaburi ya 144 o tũrĩa Roho wa Ngai aratũteithĩrĩria na tũrenda kwarĩria ngoro ĩyo inyitĩtwo mĩgwate ngoro ĩyo ĩraigua handũ ikarũgano-inĩ tangĩhota gũtarĩria mũndũ we ora feel that no one can understand what you are going through onogeria gũtarĩria atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũkwo kĩrĩa ũragerera kana maũndũ marĩa ũracemania namo nĩwe tuoka kwĩra mũndũ no aremwo nĩ gũtaũkwo ona ũcio ũngĩ no aremwo nĩ gũtaũkwo ona mami na baba no maremwo nĩ gũtaũkwo tondũ wa ruo rũrĩa wanagerera na nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ Pastor Caro ruo rũngĩ mũndũ ageragĩra rwĩ thĩinĩ wa ngoro yake kuma nini rĩngĩ tũrarĩria ngoro Pastor Caro yagereire kĩndũ gĩtagwo wĩirĩtu-inĩ wake nĩ athire akĩingĩra kĩgongona-inĩ no kĩgongona gĩkĩ kĩarĩ na mũndũ ũtarĩ mwĩtigĩri Ngai ũguo akĩgetha kĩndũ gĩtagwo rĩngĩ akĩrĩpwo nĩ mũhunjia akĩrĩpwo nĩ chairman akĩrĩpwo nĩ mũthuri wa kanitha rĩngĩ kono twana tũu twatũhĩ twaregereirio maũndũ-inĩ maritũ thikũ ici maũndũ nĩ maritũ na nĩ moru rĩngĩ no twagereirio maũndũ-inĩ macio you know such kind of stories ndũngĩhota rĩngĩ nĩ your uncle akũgereirie ruo rũu rĩngĩ nĩ your auntie akũgereirie ruo rũu ũkaremwo kwaria ũguo ngoro ya mũndũ ũcio ĩtũraga na kĩronda atarĩ ahota gũkĩ-express atarĩ ahota gũtarĩria kana kwaria ũhoro wake ruo rũo agereirio maithori agereirio kĩeha agereirio ndarĩ ahota gũtarĩria mũndũ ũguo atũraga na ruo rũu atũraga na maithori macio akirĩte atũraga na that burden ĩrĩa thĩinĩ wake ũguo mũndũ ũcio akinya to next time atĩ ona mũndũ wothe ũraria ciake kariũ rũu araria cia Ngai ũrĩkũ ruo rũu nĩwe tũroka kwĩra no wage mũndũ ũngĩkũhonia na no wage mũndũ ũngĩkũhe ihinda agũthikĩrĩrie na akũhe njĩra yagereire no nĩ kũrĩ ũmwe ũrĩa Daudi arakaire aramwĩra kĩnyitũkie ũndeithũre nyume moko-inĩ ma andũ aya akũngĩ wanaingĩra moko-inĩ wĩrĩte nĩ ma mũndũ wa kwanyu kumbe arĩ mũndũ wa kũngĩ arĩ wotha makiũngĩ wĩrĩte wathi gũteithĩrĩrio wĩrĩte wathi kũhonokio wĩrĩte atĩ nĩ Ngai tũratungatĩra na Pastor Caro at the end of the day Pastor Caro akĩngungia wara ngiuma hau nyinamĩte ngoro rĩngĩ ndarutire indo ciakwa ciothe ngĩhotha thĩinĩ wa ũndũ ũcio ndĩrĩte hena feature handũ harĩkũ kumbe warĩ mũndũ wa kũngĩ akĩngungia wara gĩcoka back to square zero nĩ kũrĩ Ngai ũtunyũkithagia mũndũ ũcio ũrageria gwĩtunyũkithia Pastor Caro moko-inĩ ma mũndũ cia karemwo nĩ kũrĩ Ngai ũrutaga mũndũ amen na gũtirĩ kĩndũ kĩũru Pastor Dani ta gũka nĩ ũrona handũ harĩa hena ũtheri na ũkagũteithĩka ũgacoka ũgakora hau nĩo arakũnina kĩndũ kĩa mbere ũrĩa wĩka nĩ kũwithdraw no koguo toguo kĩrĩa Ngai kweri no atũmengerere maũndũ ta maya kana maruo ta maya na nginya andũ arĩa magerera matũmagerere maruo-inĩ maya nĩ ndungata cia Ngai nĩ andũ mareitanithia na ũhoro wa Ngai nĩkĩ koguo kaigua mũndũ ũcio nĩ withdraw na mũndũ ũcio nĩ aga hinya biũ na mũndũ ũcio nĩ akorwo discouraged nĩ aga gũthiĩ na mbere tondũ watuĩka discouraged gũtirĩ ũndũ ũngĩhota gwĩka ona ũrarĩ na ũtungata mũnene atĩ ũkaigua nĩ weka atĩa nĩ wahoererekera nĩ wathira
ukaigua ni wakinya mwisho mwaki waitĩrĩrio mayo mwaki waitĩrĩrio mayo rĩmwe wathira gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kĩu ona kaba mũndũ ũtakĩoine na Ngai no maũndũ andũ mena maũndũ maritũ mehithĩire na thĩinĩ wao na kũngĩgĩa na andũ mekũhota at least mũndũ akarehe thĩna wake akahota gwĩka atĩa gũteithĩka na nĩgetha akauma ũndũ-inĩ ũrĩkũ ũndũ ũcio ciana nĩ cinyarirĩkĩte mũno na moko-inĩ ma andũ wao matekũmenya atĩrĩrĩ ndĩratwarĩra brother ndĩratwarĩra sister ndĩratwarĩra cũcũ ndĩratwarĩra guka he karũgano kamwe rĩmwe twathiĩte gwa cũcũ witũ tene mĩaka ĩyo ya 80s rĩ na ngwĩciria ũndũ ũcio no gũteithia mũndũ ũmwe kana erĩ ũrĩa ũrerorera kana ũraigua mĩaka ya 80s maũndũ o ta ũrĩa gũthiĩte gũgĩcenjagia rĩ maũndũ ma pornography na maũndũ ma internet na maũndũ mangĩ mothe rĩ tene kwarĩ ũhoro wa mabuku gũtiarĩ ũhoro wa thimũ obvious koguo kwarĩ ũhoro wa mabuku na rĩmwe nĩ ndatigirwo gwa cũcũ witũ na guka rĩ nĩ umĩte kwao agoka kũ na mami agĩkĩndiga gwa cũcũ witũ tũgĩgĩikara o gũikara no ndiakĩũĩ guka ũyũ nĩ guka tondũ nĩ brother yao ya cũcũ ndiakĩũĩ nĩ mũndũ mwaganu no guka rĩ nĩ arĩ na ibuku rĩa pornography nwanyita na nĩwaigua nĩ ndigirwo kũ rĩu guka rĩ oire ibuku akĩnyonia mbica irĩkũ akĩnyonia mbica ici niĩ nĩndĩrakĩmenya ũrĩa ndĩrĩ mwana mũnini rĩu ngĩkũrĩguo ndonire mbica ici ti mbeca njega nĩ cia waganu na ngĩrigwo nĩkĩ no rĩu rĩ nona rĩ kĩũndũ kĩu nĩ gĩa findo thĩinĩ waku nĩ Ngai agũteithie tondũ kĩrĩa wona na kĩrĩa waingĩria thĩinĩ wa mũrango waku no kĩrĩ gũthumbũra nwanyita rĩu kuoguo maũndũ nĩ maingĩ marĩa niĩ nĩ Ngai wandeithirie ngĩakũingĩra magongona-inĩ marĩkũ Ngai akĩthara nwanyita Ngai agĩthara kuoguo rĩ nĩ maũndũ maingĩ mũno andũ maragerera na maũndũ mau rĩ niĩ ona ndierire cũcũ ndierire my brother ndierire mami gũtirĩ mũndũ nderire ndĩrokire kwĩra mami witũ ndĩ mũgima ngĩmũra nĩ ũkũririkana rĩrĩa wandigire wandigaga gwa cũcũ kwahanire na gũkĩhana rĩu rĩ ta njĩra rĩu igĩtiguka many years down the line many years miaka wa 40 kĩndũ nĩguo ũroka kuuga nĩguo ndĩroka kwĩra mami ngera mami nĩ ũkũririkana guka arĩ na mbica ciahanaga ona nona na nĩ anyonirie mbica irĩkũ nĩ anyonirie mbica icio nwanyita rĩu rĩ mũndũ ũrehoka rĩu natiga rĩu brother tondũ rĩu nĩ tũragĩtigĩra ũhoro wa brother kwa auntie na kĩ nĩ guka na cũcũ very sad guka na cũcũ rĩu kĩũndũ kĩu rĩ ũgũkate ũgũkũra nakĩo na rĩrĩa ndacokire kũrora ũndũ ũcio na rĩrĩa ndĩwĩciragia ngera Ngai Ngai nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wahonokirie irima-inĩ ingĩkirio nĩ caitani na nĩ waigua ũrĩa ũranjikia nĩ guka mũndũ wa hakuhĩ mũno na mũndũ ũtangĩciria na nĩ guka mũkũrũ ti guka atĩ mũnini ũnjĩra nĩ wĩtagwo guka ti guka tawe nĩ guka mzee na guka mzee ngwĩcia hii maybe arĩ na mĩaka hii ya 70 by then nĩ wanyita tiguka kijana ũguo wetagwo guka koguo maũndũ nĩ maritũ na angĩkorwo hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩyo rĩu na niĩ ngengũire Pastor Dan niĩ ndingĩrekereria ciana ciakwa ithiĩ kwa mũndũ na ndirauga nĩ ũru ndirauga nĩ ũru but let us be very keen and very careful ndingĩ people
People are very different from the way you see them. Very different. Urona mundu ni tofauti muno. Very different. Todo many of the people muoroto wao. Ndiko ye karugano gagethi makare gaito. Ni kuri mundu wokite nako ya mundu ucio akaugura. Muoroto wake ri wari ahingiririe matige gutherera. Mamuteithie we mwene. Mamuteithie we mwene. Nake mahingirira. Na agiaka kiria akira gatemwe gawoteva. No gutie kiru ya survive. Tondu mai macio ti mahau. Na tuwe mwene githima kire. Uguo agimuka mena muoroto wa guthukia the source. Tumia ndathukia source. Ndananga mwana uyu, ndananga kahiga. Ndananga muciriko uyu. Ati ni ndathukia the entire generation. Uguo aramenya we muciari ingihota gukinyira no ndaguthakana kani ni ndakugwa no gutho ina igutha inene igutha inene uguo let us be very keen na tumenye ni wigiriki witu ona wekwo kana wekwo ate try as much as you can kugitira the source kihumo oromanete ni Pastor Karo Doka Theophilus de muhono niĩ nĩ njũĩ kũrĩa twarutanirie nake nĩguo ũguo ingĩgakinya handũ nyone ai na kaĩ Karo karĩ arambĩrĩria gũcenjia niĩ tũtiohanithĩtio na Karo na ti Karo watũma ahonoke niĩ nĩ gũcoka gũthiĩ na mbere na rũge Karo wanoga niĩ ndinanoga wacenjia niĩ ndinacenjia reke thiĩ na mbere tondũ kĩrĩa niĩ ndonete tikio we wonire no korwo we maitho maku harĩa monete nĩ makinya mũi na niĩ harĩ o kĩrĩa bado ndonete na nĩkĩo kĩo Ngai gĩtwĩraga atĩrĩrĩ atĩ andĩka kĩoneki gĩaku Karo na ndamu nene atĩ ona hena mũndũ ũrateng'era ihenya harĩa handĩkĩtwo Theophilus ona ingĩiyũkia maitho ũguo ihenya ũguo maitho makwa no mahĩtũkĩra na mona Theophilus tondũ andĩkĩtwo na namba nene maitho makwa nĩ mona kĩndũ gĩtekũriganĩra kĩoneki gĩaku akĩandĩka ona ũkĩageria gũthũkia source gathima gaku no ũrĩmenyaga harĩ o kĩrĩa ndoni harĩ o kĩrĩa ndetĩirwo na nĩ kũrĩ ũrĩa twarĩkanĩire nake na anjĩra ũcio mwambĩrĩria wĩra mwega ndekũtigĩrĩra no arĩngitĩra no arĩkũgitĩra na ũrĩkĩrĩrie wega nĩguo magacitaka tondũ kĩrĩa maũndũ maya mothe na maũndũ marĩa tũiguaga maũndũ marĩa tuonaga maũndũ marĩa mathĩno maũndũ marĩa maingĩrĩire anake makaingĩrĩra airĩtu makaingĩrĩra atumia rĩrĩa mũndũ arĩkia gũkorwo exposed na maũndũ mau maingĩraga thĩinĩ wa mind kana tumĩta subconscious ikaingĩra yaingĩra rĩ ũgũkorwo matigũgũthumbũra ndagĩka ĩyo aca megũthiĩ tu makorwo me stored mekĩrĩtwo na hau rĩu rĩrĩa wakorwo ndũrĩ maũndũ ũreka wĩ idle wĩna ũndũ ũragũthumbũra rĩu nĩguo ũmagucagia kuma subconscious rĩu ũkanjia kũmeka practically nĩũndũ ũcio ũkanjia kũwĩka practically tondũ nĩ ũndũ wa story ro thĩinĩ waku koguo tuge kanake kana andũ arĩa meroragĩra maũndũ mau na kĩ matimathumbara ndagĩka ĩyo aca no ndũkuona ta ona nyĩmbo icio ũraigua ndũkuona ta irakũ affect no ndakwĩra thutha-inĩ nĩguo rĩu kĩrĩa wasitoire nĩkĩo rĩu ũcokaga kwanjia gwĩka gĩgathũkia mũtũrĩre waku completely ona guo ndakorwo twaria na mũthuri mũrakaingĩra handũ nyuma amwĩra atĩrĩrĩ we mwega mũthuri athia ndĩ mwega ndamwĩra ũgũka biũ na ga-t-shirt na hĩndĩ ĩyo ĩkorirwo nĩ hĩndĩ thaa ĩmwe yarũgama ũgũka biũ na ga-t-shirt athekanjĩra gũkũ ndĩragĩma kwĩna gũkĩrĩ na ũrugarĩ ndamwĩra ti gũkũ ũguo nĩ gwĩcaga gũkĩrĩ na ũrugarĩ no kũrĩa wauma harĩa wagerera rĩ woko ũguo ngĩgakinya haha nĩ wagucia ũmũthĩ no wage kũmĩona effect yayo ona rũciũ no wage kũmĩona no ũgĩkinyia mĩaka ĩngĩ nĩguo mũndũ ambagia kũbi na ngarĩ ndagucirie na ngarĩ ndaingĩririe ũndũ ũcio ũkambĩrĩria gũthĩnĩria kuma andũ arĩa verse number 2 Karo ngũthomerera njĩra atĩrĩrĩ
ati owe munjiki maundu ma utugi na nowe kihingo giakwa kia hinya ningi ria ngiro riakwa riakitwo iraya na iguru ningi muhaturi niwe ngo yakwa nowe ndahagira hariwe niwe utumaga andu mahorere aria me watho-ini wako niguo maundu maria Ngai wikagira mundu ati niwe mugitiri na mumenyereri uguo riria wehithania na watua Ngai uyu witu ndumba yaku ya ihiga agatuika mukumenyereri na mukugitiri uguo ugakorwo wina umenyereri no ati kwinjira kukiuga ati kwinjira yonago Pastor Carol ndiri nungaru muno maitho-ini ma mundu no marigiririo mai ithia mundu akaumirira handu hena ruirigo no ruirigo rwa gikuo uguo uri toro Pastor Carol reke twimenyerere muno ohoro na nikio turerwo atiri turie kiugo giki tondu ni makiugo giki kina utheri kiugo giki kina maundu mothe kiugo giki kina irathimo kiugo giki ni gigutuonia njira kiugo giki ni gigutumurikira gitweheririe nduma yothe ke tukiingirie thiini witu giikare ngoro-ini citu tondu kiugo giki no kio kiratuhonokia gutire kindu kingi ni kiugo giki na kiugo giki nikio giguturuirira no maundu ma mothe ma thi maundu maya maroneka mena cama na ki no megutumiriria ki gikuine kia maundu ma guku thi na gikuine kia muoyo wa tene na tene tondu mundu riria abata maundu mau mothe ma guku thi muoyo wa tene ni morano naguo taigure kiugo Ngai kirauga mweri wa gatatu Jehova mundu akiriki mundu akiriki oki tondu urumuyanagia nake mwana wa mundu niki na tondu wonaga ta efata nikiuria arakorwo ti mwathani kai mundu akiri weki tondu umurumbuyagia mundu ria ari orungu rukungu akiri weki tondu wikaraga ukimwiciragia umurumbuyagia niki no mwiciragia niki uguo we are fearfully and wonderfully na Ngai ni atwiciragia na njira ya magegania ati mundu niki umwiciragia uguo tareke ngwire muthikiriria tiga kumaka know what people is they are thinking evil about you Ngai witu aragwiciria wega Ngai witu arathugunda wega arabanga wega iguru riaku tiga kumakio ni uri andu marauga tiga kumakio ni uri andu marekana marabanga iguru ni kuri Ngai wikaga no cenjari na agaruraga rugano rwa mundu o wothe uguo reke twihoke Ngai reke tweterere Ngai uyu reke tucugiririe Ngai uyu tondu ni mutheru na ni mwagiriru na ni Ngai mwihokeku ati mundu akiri weki nigetha umurumbuyagie Ngai witu turumbuyagie tondu turi abata turi abata na nikio na rucire rwa umuthi ona wikitio irima tore muini wa rwimbo arauga hau ndari ndaikitio ni ngoma na ngerwo hau ni muico wakwa ndakaya ndiguagwo ni mundu nowe witho-ini ukinjigua niwanjomorire motuka-ini motuka wari kundu weru-ini gutiari mai kana kiruru mabokigiria nie ngakuira kuo ati niwanjomorire motuka-ini nanga ni ukuina wane wakuina amen amen wena Pastor Margaret nĩnyendete ũndũ ũcio mũno nĩnyendete ĩra Ngai ndũhe mũgambo wa kũina
Nĩnyendete kũira mũno. Amen. Ũguo rĩ, Ngai ũcio watũcomorire mwatũka-inĩ harĩa twarĩ tũikĩtie gũtiarĩ maĩ na gũtiarĩ kĩruru, no Ngai atĩ akĩgirĩrĩria nĩtũngĩakuĩrĩire kuo but akĩgirĩrĩria Karo nĩũngĩekirwo ũru Ngai akĩgirĩrĩria no ũkorwo wĩra ũrĩa mũthikĩrĩria aruta ũmũthĩ ndũngĩraũruta to mũndũ wĩrima ndarĩ na kĩrĩa ndarĩ na wĩira no Ngai akoretwo arekete ũkorwo wĩ muoyo tondũ nĩagirĩrĩirie ona magwĩka ũru akĩgirĩrĩria ũragwo tondũ nĩ Ngai. Na rĩu kũrĩ mũndũ nginya mentally tondũ ũndũ ũcio ũngiaga mũndũ mentally ũgakorwo wĩ oppressed kĩũndũ kĩu kĩrĩa wekirwo na kũgakorwo gĩgwĩka Ngai akũhonokirie akagirĩrĩria nĩ ũndũ wa gũtwenda na gũtũiguĩra tha. Ngai witũ nĩ Ngai mwega na nĩ Ngai ũtacenjagia. Mwari wa kana Pastor Karo ranjĩra atĩrĩrĩ, mũndũ rĩ atariĩ ta kĩndũ kĩa mana matukũ make no ta kĩruru ũrĩa kĩhetũka gĩgĩthari mũndũ no ta imoka rĩmwe matukũ make mathiraga na ihenya o ta kĩruru. Nĩguo mũndũ kĩrĩa arahananio nakĩo breath ihumuka atĩrĩa mũndũ arahananio ũguo atĩ ahũmuka ũguo mĩhũmũ ndingĩcoka kũmĩnyita na ndingĩmĩhingĩrĩria thaa ici no ndĩmĩhingĩrĩrie ndikahũmũ no ndahũmũka ndingĩhota kũhingĩrĩria kĩndũ kĩu atĩ o ũrĩa Pastor Karo ũngĩthongia gĩtĩ na mwone kũnyita kĩruru gĩkĩ kĩhaha noguo itangĩhota atĩ nginyage kĩruru Karo ndũgũthiĩ takinyanga kĩruru it means no ũrĩthiĩ atĩ kĩmenye no taũkwo karugo wagerithĩirio maithori wagerithĩirio no ta mũndũ wahanire taranga kĩruru gĩaku na atirĩ na effect ndĩkũgirĩria ũtuĩke kĩrĩa Ngai witũ arenda ũtuĩke. Ndakorwo ndeciria atĩrĩrĩ rĩrĩa angĩũkire mũndũ oke na kĩndũ kĩũru gathima kũu tokanyuogo rĩngĩ hĩndĩ ya wakora nginya marima me matũra nĩ mahũire ekire kĩndũ kana ekire thumu karia-inĩ kau no ndacoka nyingĩ ndamũkĩra nja Pastor Karo atĩ wega rĩ maĩ maumaga na thĩ nĩ gũkunũka makunũka ũguo gũtirĩ kĩndũ gĩekĩrire thĩinĩ gĩikare thĩinĩ no kĩngĩaumire na igũrũ kĩrĩa ũrekĩra na wekĩra ndawa ĩhana atĩ no ĩkuma netherere tondũ makiumaga magaikara hau maumaga mathererete mathiĩte tondũ methondekeire njĩra ona kũrĩa mekwete kũhingĩrĩrio nĩ methondekeire njĩra no gwĩka atĩ no gwĩthira marethira. Ũguo na mũndũ angĩekire ũru maĩ macio no mangĩaumire tondũ angĩekire ũru na arũgame hau angĩekire ũru na ume no gĩko kĩu gĩothe kiume Ngai areke gĩtherere tondũ karĩ gathima kanga gĩthima kĩa Ngai gĩtithũkagio gĩthima kĩa Ngai gĩtingĩhingĩrĩrĩka gĩthima kĩa Ngai gĩtingĩninĩka na nĩkĩo tũrenda gũkwĩra the reason why you are alive today it's because Ngai witũ nĩagirĩrĩirie Ngai witũ nĩagirĩrĩirie ũthire Ngai witũ nĩagirĩrĩirie mũthiro ũcemanie naguo nĩagirĩrĩirie maũndũ macio mothe magũkore na nĩkĩo rĩu atĩ ona acio manyitire kĩruru kana makĩranga kĩruru gĩaku hatirĩ ũndũ mekire tondũ we ũrĩ oho na kĩruru nĩwe kĩrarũmĩra ũrĩa ũguo ndokĩra no gĩkwo nũmĩrĩ ndatambũrũkia guoko gĩgatambũrũkia to kĩrarũmĩra ũrĩa ndĩreka tigana na andũ harĩa thĩ ũrĩa mareka tondũ kĩrĩa maraconcentrate nakĩo nĩwe kĩrarũmĩrĩra ũroma na wagĩkenwo nĩ atĩrĩrĩ harĩa Pastor Karo warĩ ũtungata-inĩ ũtanauma kĩrĩa mageririe kũhũra andũ acio na kĩrĩa mageragia kũnina ũhoro mwega no agĩkenwo nĩ atĩrĩrĩ
mageragia kuhura o kiria o marona no tondu tio mambiriirie kiria original gutire kindu mangegeka utungata uria thiini waku kiria kirabatarania no kuiguithania wega na Ngai ari rumuri undu ucio ukaina rumukia Ngai nĩ mwĩhokeku ke tũtũrĩre kaba kwa Ngai ke tũtũrĩre Ngai ũyũ Ngai ũyũ nĩ Ngai wa magegania Ngai ũyũ nĩ Ngai ũreka maũndũ manene na mũndũ ndakaigwe ta akinyire mũico hau akinya mũico hau nĩho Ngai arokĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu akũhonokie akũrũĩrĩre na akũrathime na akũresto thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu wow Ngai witũ nĩ mwĩhokeku verse number 5 kawe ratwĩra atĩ tũthomere wa ithano nĩ gĩthũngũ aya part your heavens O Lord and come down touch the mountains so that they smoke Mwathani rogoco amen atĩ hingũra Mwathani hingũra igũrũ ũikũrũke okay gũtirĩ ihinda ndĩriragĩria tarĩ Ngai akĩhingũra igũrũ aikũrũke nĩ tondũ waku tamakani wamenya ni ndorago maundu mama riu hindi yo maundu mau uguo riu urauga uhoro wa iguru ri hinguke Ngai okere no menya undu ucio ni ukoragwo na kirigiro kia mundu gutura thiine wa Ngai na guturio thigu no theru no horo wa gutire kindu kiheaga mundu kirigiro tondu ucio ta kumenya atiriri kwina kundu kungi tugathie kuna kundu kungi tugaturania na Ngai matuko matari muthia riu ni ngwiguithania na maundu ma guku thi niki kaba tuiguithanie na Ngai o riria kwina kundu twititwo kundu kwega hingũra igũrũ ikũrũke hutia irĩma nĩguo irute ndogo acihutie ona ti aciarĩri acihutie nĩ Ngai mwene hinya wothe that's how mighty our God is Ngai nĩ mwĩhokeku maũndũ ma Ngai nĩ maũndũ ma magegania tathoma verse number 6 Pastor Carl verse 6 ikauga atĩrĩrĩ send forth the lightning and scatter the enemies shoot your arrows and rout them rehithia heni uruje thũ ciakwa ũciurunje arehe turuheni thũ na mĩbango ĩrĩa othe megũbangara kahurunjũka ona ndagĩka-inĩ ĩno no tũrahoya ona tũkiumana tondũ kũrĩ kũndũ tũrĩthiĩ ũtungata rehithia Mwathani rehithia heni ciaku nĩgetha mĩbango yothe ũrĩa mũũru na thugundo ciothe cia ũrĩa mũũru ituĩke cia kũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu atĩ ikia mĩguĩ yaku usingatire Ngai reke mĩguĩ yaku ĩtũthiĩ mbere ona mũthikĩrĩria reke mĩguĩ ya Ngai ũyũ witũ ĩgũthiĩ mbere niĩ know you are God na wĩ Ngai wĩna hinya ũkĩrĩte Ngai iria ingĩ ciothe na nĩ ũkiragia we ũrahutia irĩma cikaruta ndogo ũguo no mũndũ ũrĩhutie na thugundo ciake agakira agacũnga agokĩra ndegũbangĩte gũgwĩka ũũ Ngai tũmuoherioke ũcio no nginya tũmũrage ũmũthĩ no nginya tũmũnine ũmũthĩ ũgagĩũka Ngai akamahutia magakoma magahĩtwo nĩ toro magacũka ũgoka ũkahunjia ũkarĩkia ũkahĩta ũtakoro ũkainithia ũgapaki indo ũkaumĩria waumĩria magathitũka hĩ tuagatagĩrĩra mũndũ ũrĩkũ ng'ania ahunjirie na thie I remember hĩndĩ tũikaraga barabara ũguo tũgeterera mũthamaki akĩhetũka na andũ nĩ matukanagĩrwo tondũ ngari iragĩũka cihenya na iroka cingĩtwo mĩrango na ndirica ciothe ũguo inyuĩ mũtirĩmenya not unless harĩa
thigari ciake iria icuka kana we ahingũre gĩcicio mũthamaki aikũrũkia arute guoko mũtiremenya kari-inĩ ĩrĩa mũtuo mũkiuga arĩyo tondũ nĩ ta ithatũ kana inya ihanaine arĩ ngari ici mũgarugagĩrwo kũrĩ no ngari nĩ ciahetwo ũguo nĩguo Ngai gũconfuse thũ citũ itigũikiũrania ng'ania nĩwe tũkuoheirio ke tũmwĩke ũru ciana citũ tada cirathiĩ junior secondary ũguo nĩguo tũrahoya Ngai eke thũ citũ cioheirie ciana citũ imeke ngero junior secondary magatigwo mamakĩte tũkũgera kũ tũgwĩka atĩ Ngai nĩokire Ngai maũndũ ciũria cia gĩthemba kĩu no rĩndĩ Ngai witũ nĩ atharire ciana citũ na cihono Ngai angĩrohonokia rũciaro rwitũ Ngai angĩrohonokia kanitha wake kuma gĩconoko-inĩ kĩa mũthemba wothe na kuma mĩbango-inĩ ya mĩthemba yothe Ngai witũ ahonokie na thare kanitha wake ona praise and worship Ngai amethare ona hoi Ngai amathare kũrĩa guothe matuĩkĩte target Ngai witũ amathare na amahonokie rekeikie mĩguĩ yake scatter all our enemies thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani Ngai witũ arogocwo namba mũgwanja Karũ-rĩ gũthomere ũtũtarĩrie na njĩra atĩrĩrĩ tambũrũkia guoko gwaku ũrĩ o kũu igũrũ ũndute ndia-inĩ ĩno ndiku ũhonokie ndeithũra kuma moko-inĩ ma ndũrĩrĩ ng'eni guoko kwa Ngai atambũrũkie guoko kũrĩ mũndũ ũcio mũnyite mũgwate amũtunyũkithie ũguo ndia-inĩ ĩno ndiku ĩno currently mũthikĩrĩria ndia-inĩ ĩno na kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ guoko kwa Ngai ti gũkuhĩ atĩ no kũremwo nĩ kũhonokia haleluya guoko kwa Ngai gũgũka hau ndia-inĩ ĩyo gũkũhonokie ciana ciaku gũkũhonokerie mũciĩ waku gũkũhonokerie biacara gũkũhonokerie mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai witũ nĩ mũtugi na nĩ mwagĩrĩru Ngai ũcio tharaga ndia-inĩ ndĩracotheria ngona kĩndũ gĩretwo ndia iria tathi iria-inĩ rĩnene tondũ riumĩte handũ-inĩ hau ũguo ũthiĩ iria-inĩ rĩnene na ndikĩũĩ Gĩkũyũ mũno no nĩ njũĩ kĩrĩa kĩnini nakĩo ndegũkĩiga kĩrĩa tondũ wake iria-inĩ tathi iria-inĩ iria-inĩ wakinya-rĩ nĩ harĩa mũndũ eragwo na kaĩ harĩa nĩ hariku harĩa na tondũ mũrethambĩra-rĩ tũrĩa nĩ twĩragwo harĩa na tondũ mũrethambĩra mũtigakinye handũ harĩko harĩa gatagatĩ mũtigathiĩ kana kona-inĩ ĩrĩa mũtigathiĩ nĩkĩ nĩ ikoragwo ĩrikĩte makĩria ya kũrĩa kũngĩ nĩho haretwo ndia-inĩ nĩ ndia-inĩ yothe no nĩ harĩa hariku makĩria niĩ ngũtonyete ndia-inĩ no nĩ thire ndakĩra hangĩ hariku makĩria ũguo Ngai ũkaũndute ndia-inĩ yo ndiku harĩa ngũtonyete hariku ũndũ-inĩ ũcio ndatonyire mũrikĩru Ngai ũkĩe kũrute na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota gũtonya tiga guoko kwake atĩ tambũrũkie guoko gwaku ũke ũndute ona ndĩ mwathani kũngĩkinyanĩra ndanekorera ndia-inĩ ndiku Ngai honokia ati no menye mũndũ ndia-inĩ ndiku Pastor Karũ-rĩ nĩ kũrĩ na ũgwati wa gũkua nĩ kũrĩ na ũgwati wa kũnyihĩrwo nĩ mĩrukĩ nĩ kũrĩ na ũgwati ona wa kwaga kuona mbere tondũ nĩ ndia no hakorwo hena irima o ndia-inĩ ĩno hena irima ũguo we ũthire watonya irima-inĩ rĩkũ irima-inĩ rĩu waringa kũu thĩinĩ harĩa aingĩ maugaga atĩ nĩ huhĩrio ya iria ũguo gatonya hau ũguo tũgĩthiĩ Rohekaria twĩragwo tũkahĩtũkaga handũ o hau barabara-inĩ tanakinya tiĩkaga nĩ wahĩtũka Hiroti in between Hiroti na Timboro hau Hekaria gakoragwo ke hau ũguo twĩragwo tiũĩ tũtirĩ twa confirm ni no kũigua njiguaga atĩ karia kau keragwo nĩ kohuhĩrio ya iria rĩa Gĩthumo Eldoret no nĩ huhĩria iria rĩa Gĩthumo atĩ ũngĩgwa nĩguo twĩragwo ũngĩgwa na tukaheo rũgano ndiki kana ciarĩ ng'ano cia maheni kana ciama tikore itinga rĩagũire nginya ũmũthĩ rĩtirĩ rĩonekana rĩathire ngarĩgĩthianga nginya Gĩthumo ũguo rĩ
idia-inĩ o yothe mũndũ atonyete watonyete kanitha-inĩ ũcio wĩna muoroto wa gũtungatĩra Ngai no atonya kanitha ũgĩcoka ũgĩkorera nĩ wateheba nĩ waingĩra ndia-inĩ wakora kũndũ kũngĩ mauma na muoroto ũngĩ tofauti no njanĩkani njanĩkanitha nĩ Ngai kũrahunjio no we nĩrĩ ũtonyire warika ũrĩa ũrathiĩ ũtonyete wĩkorera nĩ watonya nĩ watonyerera ndia-inĩ ĩrĩa ũraremwo nĩ kuona mbere ndũrataũkwo kĩ kana kĩ you are just there wanĩte mũndũ waririmire wanĩte mũndũ wakĩgire wanĩte mũndũ ũtaremenya no ũtaretaũkwo no nĩ mũndũ wathire tu ũkĩohithania nake tondũ etagwo mũndũ wa Ngai ũgĩturia maru ũkinamĩrĩria kĩongo akĩigĩrĩra guoko atĩ nĩ ũkũhoera ukiuma hau ũcenjetie ũngĩaikũigĩra guoko atĩ nĩ ũkũhoera roho mũtheru ũkĩamũkĩra roho ũngĩ ũgiragĩragwo rĩu no roho wa Ngai tũtiothe meragwo receive mamũkagĩra roho ũrĩa wama pastor mũngĩamũkagĩra ũkarigwo ũtũrĩ ũmeri ĩmwe na ũguo nĩ ũbatiĩ ũkorwo wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo nĩkĩ ũrerwo wamũkĩre nĩkĩ kiu ũrerwo receive nĩkĩ kiu ũrerwo nengererio gĩkĩ nĩ ũbatiĩ ũkorwo wĩmenyete na wĩtaũkĩtwo na wĩmenya na wetaũkwo ũkarũgama handũ harĩa hagĩrĩire no ũgeka ũndũ ũrĩa wagĩrĩire no ũkaria ũrĩa kwagĩrĩire. Pastor Carol verse number 6-8 ĩranjĩra atĩ ngũthomere ũtwĩre tũnua twacio twaragia o maheni tũnua twa andũ aya mahĩngĩcaga twaragia o maheni na ihenanagia ona ciĩhĩtĩte ona makĩhĩtaga no mahenanagia makĩhĩtaga nĩgetha mone wone ũhoro nĩ ũhoro wa maheni matheri nĩgetha makũgucĩrĩrie nĩgetha ũke ũingĩre ndia-inĩ ĩno ndiku kũrĩa ũtekũhota kwĩruta tiga ũkaire Ngai akũrute oke akũhonokie maũndũ maingĩ ta rĩu nĩ ndona ciana citũ nĩ irekire igeranio na rĩu maheni nĩ megũkorwo me maingĩ mũno ciana no ihenererio ũkanga kũhe wĩra ũkanga gwĩkia atĩa na form 4 a class 8 a CBC ciana no irakũra nĩ ngũgũthomithia kũrĩhĩra thukuru yothe nĩ ena muoroto ndũrĩ na gwa gũikara ũkawikarage gwakwa nĩ mwana ũyũ nĩ tũkũmũthomithia tũkũmwĩka ũũ tuge aroka kũmũingĩria ndia-inĩ ĩno ndia-inĩ ĩno ndiku Ngai arotũiguĩra tha na iguĩra ciana citũ tha na ũhoro wothe wa maeni ma shaitani marohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai athare ciana ici na athare meciria-inĩ meciria kĩrĩa atharie maũndũ moru meciria-inĩ mao mangĩtonyererio nĩ shaitani nĩgetha amahonokie tondũ ndĩronaga ciana nĩ iragĩkire igeranio no wakorwo ndiũ nĩkĩ mathabu marekire mathabu ciana nyingĩ ũkona ena B+, B-, no mathabu ena D koguo matigakue ngoro Ngai nĩ mwĩhokeku no ekũmahotanĩra na roho wothe wa maheni ũrohotwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ na to ciana tu tondũ kũrĩ ona mũciari mwana wake nĩ ahĩtũka nĩ mũtumia rĩngĩ wa ndigwa rĩngĩ nĩ single mother na akerwo gĩra ithandũkũ nĩngagũra ithandũkũ na uniform cia mwana wĩra no ũngĩgĩra we wĩrĩte nĩcio ũrathiĩ kũgĩra ũrerwo nĩ kũrĩ na exchange ya indo icio ũrenda nĩ kũrĩ na exchange ya indo icio ũrenda Ngai witũ angĩrotũteithia na andũ arĩa egũtũnyitithania na marĩ a destiny connector kana marĩ agũtũteithĩrĩria na agũteithĩrĩria mwana ũcio akinya harĩa agĩrĩire matigakorwo nĩ andũ mena evil mind atũtũme rĩtwa rĩa Jesũ to the right people andũ arĩa marateithia wholeheartedly without thinking anything gũtarĩ ũndũ arenda exchange tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩ tũhonokie atĩ tũnua twa andũ acio rĩ
tuiguire muhari wa 11 turera Ngai atuhonokie tunyuo twacio twaragia o maheni andu acio maragi gutiri kindu atangika Gutiri. niä gå kahana uge å cio ahetåkire nacio å cio nä niä ngekä ona nona må ciari å njarä rie tha ici ngiuma hahå rä ra namba ä no å kamå hå rä ra wä kå ndä kå ndå kå na ngä rä ra å ka må thenya må naä ngä ra indo icio handå hana na hanaä tå gacemania hau andå gatindä å kana mwana wä å ka tuä nyika no å gakora ciä rendi wä å kä ra wathi kå gä ra indo icio å rakora rå gano rå ngä å rakora njamendi å thugundä å rakora maå ndå mangä å thugundä irwo may God help us na tũhonokie kuma kũrĩ andũ marĩ na meciria na thugundo itagĩrĩire cia caitani kĩu gĩkĩ kĩrauga atĩ Pastor Carol gũthomere kenda Ngai rĩ nĩ ngũkũinĩra rwĩmbo rũrũ ngũkũinĩra ngĩhũraga kĩnanda kũinĩra Ngai witũ rwĩmbo rwerũ tondũ wa ũhotani nĩ ũndũ wa ũhotani na rĩu nĩruo tũkũina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ ciana citũ nĩ ikũina rwĩmbo rwa ũhotani athuri a meroreri aitũ nĩ mekũina rwĩmbo rwa ũhotani nĩ tondũ Ngai nĩwe ũkũmahonokia na amahonokia no nginya marĩina rwĩmbo rũrũ no na ithuĩ no nginya tũikare connected to the source Ngai nĩ mwega atĩ werĩ niwe uheaga thamaki ũhotani na niwe ũteithũraga Daudi ndungata yaku Ngai ũyũ witũ Ngai aheaga thamaki niwe uheaga thamaki ũhotani na niwe ũteithũraga Daudi ndungata yaku akamĩteithũra na akaheana ũhotani atĩ honokia mũhari wa 11 harĩa tu honokia kuma harĩ thũ icio ciakwa itarĩ tha ndeithũra kuma moko-inĩ ma ndũrĩrĩ ng'eni tũnua twacio twaragio maheni na inene ihenanagia ona ciĩhĩtĩte ũcio nĩguo wĩra ũrĩa wĩ wacio nĩ maheni matheri gũtirĩ ũhoro wa mawe thĩinĩ wao na nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria na nĩ kũhoya tũrahoya Pastor Carol nĩguo anake aitũ marohana ta mĩtĩ ya mũhandano amen hallelujah anake aitũ marohana matikũra thĩinĩ wa rĩtwa marohana ta mĩtĩ ya mĩhandano amen na irakũra wega ĩrĩ na hinya hallelujah airĩtu aitũ marohana ta itugĩ irĩ riri irĩ na riri iria itiragĩrĩra nyũmba ya mũthamaki oh my makũmbĩ maitũ maroiyũra irio cia mĩthemba yothe ng'ondu citũ irociaraga tũgondu ngiri na ngiri mahiũ maitũ marociaraga mũno matekũhuna na mategũkuithia njĩra-inĩ citũ njĩra-inĩ citũ kũrwagaga kĩrĩro kĩa mĩnyamaro barabara-inĩ kũrwagaga kĩrĩro mũtũrĩre-inĩ witũ twage kũigua ng'ania nĩ akuire nĩ akũrĩire bara nĩ aboreirwo bara nĩ aiyĩirwo barabara mũndũ mũrathime arũmagĩrwo nĩ kĩrathimo ũrĩgeraga harĩa hena ũũru nawe ũkainũka Ngai agekĩra distinction gũkena rĩ Carol rĩ nĩ andũ arĩa marathimĩtwo ta ũguo gũkena rĩ nĩ andũ arĩa Ngai wao arĩ mwathani Ngai wao arĩ mwathani amen hallelujah rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo amen hallelujah na Ngai atũrĩa tũrathimĩte amen na twĩkĩte wega tũgĩtũhoere Pastor Carol amen no hoere mũthikĩrĩria ũyũ witũ nĩguo na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ egũkũrathima na gwĩka maũndũ mega amen Ngai amũkĩre ũgoci wothe nĩ ũndũ wa ihinda rĩu Ngai atũhe amen na Ngai nĩ egwĩka maũndũ mau auga nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ Ngai ndahenanagia Ngai augaga na ageka na nĩ ngwenda gũkwĩra mũtwĩroreri kũrĩa guothe ũratwĩrorera ngũmĩrĩrie na kiugo kĩrĩa kĩ thĩinĩ wa John 14:1
Do not let your heart be troubled, but trust in the Lord. Ehoke Ngai, nĩ tondũ Ngai nĩwe ũgũkũrũĩrĩra mbara ciothe, nĩwe ũgũkũhonokia maũndũ-inĩ maku mothe, nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku. Na wewe wĩ hau ũtarĩ ũrahonoka, nĩ wega ũhe mũtũrĩre waku Ngai akũhonokie na akũrĩithie, akũrũĩrĩre mbara ciothe, nĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ angĩkũrũĩrĩra wĩna kũu nja, no rĩrĩa watuĩka mwana hena igai rĩa ciana cia ũthamaki wa Ngai. Koguo gũkũria ũhonoke na ũneane mũtũrĩre waku kwĩ Ngai. Cokera ciugo ici thutha wakwa na Ngai nĩ egũgwĩka wega. Mwathani Jesu, ndoka ndĩ mwĩhia, ndekera mehia na mawaganu makwa, nĩ tondũ ndĩ mwĩhia. Andĩka marĩtwa makwa ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene, kumanagia mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndatua matua ma kũhonoka ona gũgũtũrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani nĩ ũndũ waya mahonoka Ngai, ndamaneana moko-inĩ maku mũthamaki wa thamaki, marĩithie no metongererie Jehova Ngai wa matu-inĩ o kũrĩa mekũrutwo kiugo kĩa ma Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Roho Mũtheru matongorie no marĩithie no mathamakĩre Ngai nĩ tondũ wĩ Ngai, nacio ngumo no cigũcokerere Baba. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarĩria Ngai ona kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩaku Mwathani Ngai witũ. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho, thengio nĩ ũndũ wa mũthikĩrĩria ũrĩa wothe watũthikĩrĩria kũrĩa guothe arĩ. Ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru kĩmakinyĩrĩra Mwathani Ngai wa matu-inĩ, o ta ũrĩa watwĩra thĩinĩ wa kiugo gĩaku Mwathani Ngai witũ, nĩ ũgũtũhonokia maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Honokia athuri aya Baba, honokia atumia aya Ngai, honokia anake na airĩtu, honokia ciana Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndagũtĩa na ndakwĩrekereria mothe Mwathani Ngai wa matu-inĩ, ndĩna wĩtĩkio Mwathani Ngai wa matu-inĩ, o ta ũrĩa kiugo gĩaku kĩrauga guoko gwaku ti gũkuhĩ atĩ no kũremwo nĩ kũhonokia Mwathani. Nĩ wega Mwathani Ngai nĩ tondũ nĩ ũkũmeka maũndũ mega na motugi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe mohetwo ndaria ku ũhoro thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marwarĩte ndaria ũhonio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa Mwathani Ngai wa matu-inĩ morĩtwo nĩ hinya, ndametĩria hinya kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ndagũtia na ndagũcokeria ngatho, thengio nĩ ũndũ wa Pastor Dan, thengio nĩ ũndũ wa Theophilus TV, thengio nĩ ũndũ wa arĩa tuma nao studio Mwathani Ngai, thengio Mwathani Ngai wa matu-inĩ nĩ ũndũ wa Theophilus Churches Mwathani. Twaneana moko-inĩ maku Mwathani Ngai, ona thabarĩ na igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ rĩ moko-inĩ maku Mwathani. Twerinda thakame-inĩ ya Jesu, twerigicĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, twetigithũkania na ũru wothe, twetigithũkania na mbara ciothe na mogwati mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa gũtwenda ona gũtũiguĩra tha Mwathani, nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho na twambararia rĩtwa rĩaku itheru, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo ndahoya na ndetĩkia na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thank you so much. Kaigua mũrathime amwende na mwĩke maũndũ mega na mũtũrie wega-inĩ wake na mũtũrie ũtugi-inĩ wake. Gitĩrwo-inĩ mũrĩithio. Till next time tucemanie mũthenya ta wa ũmũthĩ getwo Pastor Dan wa Theophilus Church na Ikuru. Ũguo rathimo mũno nĩ Ngai amwende na mwĩke maũndũ mega. Kuma tũrathiĩ gatũngũ kũrĩa gĩtagwo Itugi kana Ituro nĩkuo tũrathiĩ na Ngai nĩ egũtũrathima na gũtwĩka maũndũ mega. Thank you so much. May the Lord bless you and do your good. Amen. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ahibi
riri uria gukorwo iguru riaku niguo gutoria uru uria urekereirio thiini wa ritwa ria Jesu. Wimbo tugino wi mwagiriru Ngai ni twakanja magogona mothe ni ndamaharagania magogona marutirwo ni andu aria tutohe aria meitaga mau magogona maitire bururi-ini wa Kenya magogona maru maturaga makugirikagia Ngai witu ni tundamaharagania ni ndamahurunja na ndaita thakame ya Jesu Kristo. Ni mweri ithatu mwaka uyu wa 2023 kuria itura-ini ria Gomogo Marurui kanitha-ini witu wa Theophilus Church Gomogo. Riũa rĩgĩtuĩka nduma Mwathani, tondũ maya maitho nomo megũkorwo makĩona, matũ maya nomo megũkorwo makĩigua mũkayo wa araika aku, magĩũka moigĩrĩirie na mũgambo wa coro, Ngai ũrotũhitha no tuĩke kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ririkana ugoka tene ni tondu igongona rĩrĩ ritũ rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai ũroreka kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe kĩhonokere moko-inĩ maya na wake kĩhingo kĩrũmu igũrũ rĩa atumia aya na igũrũ rĩa thuri aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, kĩhingo kĩrũmu gĩa kũingĩrĩrwo nĩ mbeũ cia ũhonokio. Nĩ wega nĩ tha ciaku Ngai, nĩ wega nĩ ũtugi waku Ngai, nĩ wega nĩ ũnene waku Ngai, nĩ wega nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ, nĩ twacokia ngatho nĩ kwamũkĩra magongona maitũ, nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Turagwitira igongona ria monthly prayers riria tugakorwo tariki 3 mweri wa 2 kanitha-ini witu wa Theophilus Church Marurui. Maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ ici matarĩ ma kũgocithia Ngai wa igũrũ, maroho maya mothe nĩ ndamakiria. Muri anyite ugeni inyuothe na Ngai witu aromũrathima.